Agiathi ndakwirwo thitima icio cia kanitha nĩ niĩ ndĩha. Last week ona mũndũ to akĩnoge ndarĩhĩte ngiri icio. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngĩrĩha ngiri cigana kamũtaroiga. Mwathani arogocwo. Moko ta macio tũtirenda moko ma mwĩga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmanyitĩrĩire. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai twehererie moko ta macio. Ngai twehererie moko ma mwĩgano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũndũ kũu niĩ ndokaga tene ndĩ nyiki ngahura mũgeka wa kanitha. Bishop na Reverend magĩũka makore nĩ mũthe tiga nĩ niĩ huraga. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩka atĩa mangĩkinya kũndũ gwĩ gĩko. Ithe ndũrakĩona wathe waku, ithe ndũramenya harĩa ũrĩ. Ndakwĩra tiga hothaga magana makwa merĩ. Ũcio Bishop wanyu na Gasibu ndangĩona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haruni na Huri nĩ marabatarania andũ meiguĩte na andũ metaũkĩtwo na andũ memenyete. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra tiga nginyaga tene ngagocithia kĩgoco, toiga kĩgoco, nduge kĩgoco. Ũcio kanitha ũngĩkoragwo hana nduma. Tiga nginyaga tene ngambĩrĩria worship kũu kanitha ndiũ kana no kuoneke presence ya Ngai andũ aitũ. Nĩ niĩ ĩro cio mũriganĩtie tiwe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndingĩona ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njĩraga Ngai ndũkareke njagĩre kiugo gĩaku gĩtĩo. Na nĩkĩo ũkoraga ingĩkora ndungata ici cia Ngai ikĩhunjia nyambaga gũikara thĩ na niĩ thikĩrĩrie. No gwĩ kũndũ twathiaga tũgakorwo tũkĩhunjia ũgoka ũkeherio mathabahu-inĩ na Ngai agatigwo arĩ onga ũnyitĩirwo ha. Mwathani arogocwo. Ũnyitĩirwo ha ta kĩrĩa kĩrĩte maguta ma thate mũtikamĩgwete gũkũ twatwĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Ũkarutũrũrwo na ũhoro ũcio ũgathi. No nĩ tondũ wa kũhe Ngai gĩtĩo ũngĩkora andũ makĩhoya nawe mũtungatĩri tiga gwĩtua. Ngai ũcio marahoya nĩwe ũgwĩte na nĩwe ũgũthure tiga gũtua nowe. Ona niĩ nĩ ndige gũtua no niĩ. Na nĩkĩo tũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria tukareka marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ. Marĩkie kũrutana ũhoro wa mũbutĩ. Ũhoro ũcio wathira thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngakĩrũgama. No ingĩũka atĩ ndwike atĩ rĩu atĩ ndoka ngorire Pastor Lucy akĩhunjia ndaigĩrĩra kiugo gĩakwa igũrũ metĩkio na niĩ ndĩ njamba nĩ gũthira mũgũthi. To kiugo kĩa Ngai ti kĩa macinda. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩranaga hinya. Atĩ ngorire Pastor Mwai akĩgocithia ndathiĩ hurĩtie microphone ndekĩra thauti igũrũ kwĩ yake. Ũgũkua wĩwi. Ũhoro wa Ngai nĩ wa kwĩnyihanĩria na iheo cia Ngai nĩ cia kwĩnyihanĩria. Musa moko make makĩno. Rĩrĩ moko manoga ma Musa rĩ, nũyũ gũteithia Musa wĩra, nũyũ kũnyitĩrĩra Musa wĩra. Tondũ to mũthĩ ona ndina kĩingĩra ona rũcinĩ nĩ gũkoma ngomire rĩ. Korwo Bwana asifiwe sana. Gũtiuma na Harũni na Huri rĩ, wĩra ũyũ nũ ũngĩ ũnyitĩrĩire, wĩra ũyũ nũ ũngĩ ũtirĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie tigaga mwĩtĩo na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie wĩ. No ngĩona mũndũ ũraregwo nĩ kĩgongona tiga kũmũhe ona maĩ ma kũnyua. Tiga kũmũhe ona maĩ mako. Tiga kuga nĩ ũkũmũrĩhĩra thirĩ. Nĩ thĩna ũgũcokia gwaku mũciĩ. Tiga kuga nĩ ũkũmũnyitĩrĩra atĩ nĩ ũmũĩ mũikarĩte na nĩ thĩna wa nĩ gũthira ũgũthira. Ngai agĩthurĩra Musa moko make manoga andũ. Tathiĩ na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa 12B andũ makĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra.
Kamba kinyie hau. Andu moya ki? Ihiga no. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩringithanagio nao. Andu makioya ihiga makimuigira. Bwana asifiwe sana. Akirĩikare. Na nĩ ũĩ haha no thikĩrĩrie wega. Musa arĩ mũkũrũ. Ndũgecirie atĩ kĩarĩ kĩmwana tawe. Makioya ihiga makimuigira agĩka atĩa? Agĩikarĩra. Hĩndĩ ĩno rĩ rũthanju rũrĩ okĩ? Rũthanju rũrĩ okĩ? Tathiĩ na mbere Pastor Lucy. Nao Harũni munogu no tũkũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Tondũ nĩ tũĩ wĩ munogu no tũgũkũnyitĩrĩra moko maya. Tathiĩ na mbere Pastor Lucy. mama bararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ. Tamba ũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ũmwe akamũnyita guoko gũkũ na ũyũ akamũnyita guoko gũkũ. Gũtirĩ mũndũ Harũni na Huri, gũtirĩ mũndũ waroririe guoko mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Othe mambararirie moko mao mamaroretie nakũ? Othe mambararirie moko mao mamaroretie nakũ? Na matianegeneire Musa, na matiateteire Musa, matetagĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Na nĩkĩo matanogire gũkuhĩrĩria Musa harĩa aigĩirwo ihiga akarĩikarĩra, akĩnoga nĩ kwambararia moko, makĩmenya nĩ tũgũkũnyitĩrĩra moko Musa, no tũtikũinamania moko maku ta ũrĩa andũ maneciria kũinamania wĩra wa Ngai, ta ũrĩa andũ maneciria kũhagũrania wĩra wa Ngai. Aya makĩnyita moko mamaroretie na igũrũ. Haleluya. Nĩ tondũ wa Isiraeli rĩtoranĩrio nĩ Ngai. We rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai ũrorie nakũ? Angĩ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha magĩe na andũ a kũmabuata. Angĩ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha magĩa na bata makona andũ a kũmasupport. Angĩ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha mone andũ a gũkomba. Tero cio mũriganĩtie na wakomba nĩ mũcirika ndũkamũkombere. Nĩ athiĩ arute wĩra. Nĩkĩ hau mũtananĩra Mwathani kaĩ mũkombanĩte? Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai Mwathani erogocwo. Haleluya. Angĩ magũkuhagĩrĩria nĩgetha magũko. Angĩ magũkuhagĩrĩria nĩgetha ũkue mathĩna. Bwana asifiwe sana. No Harũni na Huri makĩrũgama makĩmenya nĩ tũkũnyitĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai. Na moko maya tũtikũmaroria rũgũrũ kana itherero, tũkũmaroria na igũrũ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ menyitithanagia nawe nĩgetha ũmarĩhĩre nyũ. Haleluya. Na hau ha nyũmba ndona atumia aingĩ mainama. Ta ũrĩa wĩ harĩa ndona eka ũguo. Na ũcio wĩ mwena ũcio rĩ ndona eka atĩa? Bwana asifiwe sana. Angĩ menyitithanagia nawe nĩgetha moko mao makweherie kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai ũtuĩke wa kũmarehagĩra marũni. Bwana asifiwe sana. Na we nĩ wĩ ũgũthi. Bwana asifiwe sana. Angĩ menyitithanagia nawe nĩgetha rĩrĩa mwathiĩ kũnyua gacai ũkamũrĩhĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũrata ũmwe wakwa tuonanaga no ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo na ciringi ikĩrĩte 10 mũhuko. Na ndiĩ ndona agĩkomba maguta betũrũ-inĩ. Nyonaga wakĩrĩhaka. No tũngĩhĩtia tũikare thĩ nake kamũkawa. Mũndũ wa Ngai ndũkĩrĩhe no menya nĩ anga no gakũmi karĩa gakwa. Nĩ kũrĩ andũ matakuwa mũrigo nginya wao. Indathi nĩ wĩyũrĩire no ũrenda ngũrĩhe. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa indathi rĩaku no ũkerĩhĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aritũ. Bwana asifiwe sana. Ngari nĩ ekĩraga maguta ona 10,000 20,000. No mũngĩhĩtia mũtũngane handũ akwĩraga Bishop Mwathani erogocwo. Hĩndĩ ũira ũraihaga no nĩ indathi arenda ũmũrĩhe. Ĩra ũcio mũriganĩtie mĩrigo ya wana nĩ ndatiga gũkua. Tondũ Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Huri makuithirie Musa mũrigo na wendo. Matarĩ na ũndũ menaguo kĩ?
matekwenda ati mutha oya sadaka rucia kamagai. Haleluya. Tondu menyeo ona mari utungate na kuhindikana ni megetagwo Dathani na Kora meririirie kuria indo cia kigongona makira Musa atiriri ni Ngai ni andeithĩtie ni thomete maandiko na riu umenye ona ithi kigongona giki gikiambiriria twari ha uguo indo iria iriukaga na murango uria ni uritugayage Ngai agitheka giti-ini gio thamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kuri Haruni na Huri mahana atia? Bwana asifiwe sana. Ndũkeriririe kindu utarutĩire wĩra. Ndũkeriririe kindu utamũrĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondu ni ũgũthira tene. Ndũkananyitirĩre wĩra Ngai arahũra. Ũkũhũranĩrio hamwe? Ndiĩ kana nĩ mũkorwo mũkĩmenya ũguo. Ngai agĩtua kwanĩka mũndũ kana Ngai agĩtua gũtigithũkania mũndũ na kĩgongona gĩake, ũnyitirĩre mũndũ ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Urehage ndwaru gwaku mũciĩ na onore ũkũrĩhĩra mũndũ thirĩ wa 10,000 ucoke ningĩ mweri ũyũ ũngĩ ũtare mbeca iria ũkũhũthĩra na kana gaku thibitarĩ ona ũhĩngagwo kĩara rwara rũgeka atĩa? Rwara rũgeka atĩa? Ũkona gatarĩ o maũndũ ma kawai no nĩ tondũ he moko he wĩra wanyitĩrĩire na ndwaũnyitĩrĩire ũrĩa Ngai endaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia. Tacokera kamũra-inĩ ga 12 Pastor Lucy. No rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra, nao Harũni na Huri makĩnyita moko mamabararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ. Namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Mwathani arogocwo. Terai mwalimu na Pastor Mwai inyuĩ mũtingĩtuĩka Musa tondu mwanyita sturu ndagĩka cigana na tuona mũkĩnoga mũthenya barigi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Musa anyitire rũthanju nginya riũa rĩgĩka atĩa? Aya nĩ ndagĩka cigana? Nĩ ndagĩka ona ndagĩka 3 nĩ ciathira. Mwathani arogocwo. Mwai athigina nginya na haha nderora thigino ĩgĩka atĩa? Mwarimu athigina gũtũ nona kanyamũ ũngĩkona mũndũ athigina kanyamũ gaka ga gũtũ kamenya nĩ gwathũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Musa nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai anyitire rũthanju riũa rĩgĩka atĩa? Ũguo nĩ mathaa 10 na maigana na tondũ raigua nĩ mathaa 12 nĩ mũi kwĩ hĩndĩ Joshua ona akĩambararirie moko make na moko maya ma Joshua umenye marĩ mathahu tondu nimo mathiĩte mbara. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩrora watho ũrĩa Joshua kũhetwo nĩ Musa, akĩrora moko ma Joshua akĩona nĩ maitĩte thakame, no akĩrora rũthanju rũrũ Joshua kũnengeretwo nũ? Watho ũyũ na hinya ũyũ Joshua kũnengeretwo nũ? Ekũnengeretwo nĩ Musa. Joshua akĩmenya moko makwa na me mathahu nĩ ngũmambararia na igũrũ. Njĩre Ngai amba ũnjĩtĩkĩrie deal na andũ aya accordingly, perpendicularly, simultaneously. Riũa rĩgĩka atĩa? Rĩkĩrũgama. Nĩ atĩa na inyuĩ mũraigua rĩgĩthũa? Bwana asifiwe sana. Riũa rĩgĩka atĩa? Ngai ndarorire moko ma Joshua tondũ maitaga thakame, arorire harĩa watho kuume. Ingĩkũhe watho no wathĩkĩre no ũtĩe na ngũtũme na watho kũrĩa ũrĩthiĩ no ũrĩtĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩnyarara ũgũthiĩ na kĩnyũrũri kĩrĩkũ? Haleluya. Ũregeragia gũkĩra gũkare. No Ngai akĩmenya Joshua nĩ egũtũmĩtwo nĩ mũndũ wakwo gwĩtwo Musa. Ũguo ona mbararia guoko gwake na igũrũ nĩ ngũigua. Akĩmwĩra Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre riũa rĩrĩ rĩtigathũe nyambe hũrane na Amori aya tondũ thũ ici ciatwĩhie na ciatũnina iriugaga ndũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ti moko ma Joshua Ngai arorire watho ũrĩa
Joshua nyihĩirie kana kau nĩ karorwo watho ũrĩa Joshua watho ũrĩa Joshua kiri atia akimenya nĩ Musa nyamũrĩte na hau niho Joshua ambĩrĩirie kwamũkĩra kĩheo gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ũguo na gwathĩkana okwe tathiĩ na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa 13 nake Joshua akĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ ao arĩa mamateithagia akĩmanina o kũmanina na hiũ cia njora. Thiĩ na mbere. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo na warĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguagĩre na matũ make atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ ona rĩ. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ Jehova egũtũra arũaga mbara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro. Bwana asifiwe sana. Generation to generation. Ngai ikarathi Pastor Lucy, Ngai na Ngai akũrathime. Ngai akĩhĩta akĩra na akiuga atĩ nĩ ngũtũra ndũaga, akĩra Musa nĩ ngũtũra ndũaga na Amaleki rũciaro o rũciaro. Na nĩ rũciaro rwa Ngai rũthiragĩra ha? Rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio ũkambĩrĩria mbara ĩkarũo. Ningĩ Ngai akaingĩra ho, hakoneka andũ a gũthaithana. Ngai akaingĩra ho, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, mbara ĩkambĩrĩria ĩkarũo. Andũ acio magacokia meciria na thutha, makamenya nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Joshua arĩ mũndũ wa kwĩrwo akaigua, akĩrwo ĩra Joshua, no mwĩre ũndũ ũcio akĩiguagĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrĩririkanagwo Isiraeli guothe, nĩ kũrĩranagwo, nĩ kũrĩkagwo, tondũ nake Joshua aigua. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwake nĩ rũrĩririkanaga atĩ guka witũ nĩ athirwo na akĩigua, na akĩrwo mahande ihiga rĩa kĩririkano, makĩrwo moe mabuku mandĩke mabuku ma kĩririkano, nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa Ngai witũ amatoranĩirie naguo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Musa andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo. Ngai witũ nĩ atĩĩte mandĩko, Ngai witũ nĩ atĩĩte ũndũ mwandĩkanĩre. Na nĩkĩo onago na mũgĩthiĩ kũgũra na mĩgũnda mũthiaga kũgũra na mandĩko, tondũ mandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte, na ũndũ mwandĩkanĩre. Ta rĩu andũ arĩa atunyani ũngĩmũkombera mbeca na mũtiandĩkanĩre handũ, ũthiĩ kũmwĩtia kũragia nĩkũ twandĩkane, no ũrĩ worio ũguo. Toya guoko na igũrũ angĩkorwo nakobera mũndũ mbeca gakwe nĩ hatwandĩkanĩire. Oya guoko wega. Na toya guoko wega. No wakombeire. Nĩ your brother. Agĩkũria mwandĩkanĩire kũ? Nĩ ũkamũne rĩngĩ. Nĩ ũngĩmũnengera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa mwandĩkanagĩra na mũgekĩra thaĩri agacoka agakwĩra thiĩ kũrĩa. Kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ. Thiĩ kũrĩa. Kana no ũrĩ weka ũguo mũkandĩkanĩra na mũndũ na mũkaiguanĩra na mũgathiĩ nginya gwa cibũ wa itũũra, nginya kwa rũya mũkandĩkanĩra, no agakwa ndũthiĩ ũgathite, tondũ mũndũ ũcio ndarama. No mandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte, na kiugo kĩa Ngai nĩ mandĩko. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Ngai atĩĩte kiugo gĩake, na Ngai nĩ atĩĩte andũ arĩa maiguanagĩra maũndũ na makandĩkanĩra. Joshua we nĩ kũnina aninire Amaleki hinya, akĩmagia hinya na akĩmanina. No hinya ũyũ Joshua ararũa naguo ũmenye nĩ kũnengerwo anengeretwo nĩ Musa, tondũ nĩ Musa wamwĩrire etha athuri, etha anake, rũciũ rĩ mũgathiĩ ita-inĩ, mũgathiĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ ndethura
nyambate kuria kirima-ini thie ngamuthaithanirire thie ngahoe Ngai thie ngathaithe Ngai thie ngahoe ngetie hinya na nĩ mũgũtorania. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ruo rũrũ ruothe Musa akĩhanda kĩgongona na agĩgĩta Jehova Nisi nĩ kuuga atĩa? Ti ngoro ya Ndorokathi ĩmũcokagia ciũria atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũgĩthekie atĩ Jehova Nisi nĩ kuuga ngoro yao? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti inyuĩ mũinaga Jehova Nisi nĩ kuuga atĩa? Itarĩ andĩ nao inyuĩ anga mũririkanaga maũndũ me nyĩmbo-inĩ. Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi nĩ kuuga atĩa? Nĩtũthomaga ukaigua Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Sidikenu, Jehova Nisi. Na umenye marĩtwa maya mothe Jehova etagwo. Bwana asifiwe sana. Etagwo nĩ Iburahĩmu, o andũ arĩa athurĩte na andũ arĩa endete. Gũtirĩ kĩmaramari kĩaheire Jehova rĩtwa. Jehova Jire, hau nĩ njũĩ nĩ mũĩ inyuothe. Jehova Nisi, Jehova Lava. Umenye nĩ mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu, mũndũ gwĩtwo Musa, mũndũ gwĩtwo Joshua, mũndũ gwĩtwo Gideoni, na andũ aya othe marutagĩra Ngai wĩra. Wagacĩra makaruta igongona na makahe Jehova makahe Jehova kĩ? Ũthiĩ ũtuĩrie Jehova Nisi nĩ kuuga atĩa, tondũ nĩ mwamakia. Angĩ marauga atĩ Jehova Nisi atĩ nĩ ngoro ya Ndorokathi. Ona mũtũme mũndũ arĩkie kĩhunjio. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani gwathandika hoto nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ani ndũthaitĩre Mwathani wakwembe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho.
muthamaki wio thamakaga thamakira atumia aria othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragĩa ciana, thamakira ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.